Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thinacara cia rũcinĩ cia mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo Kenya yamũkĩrĩte njanjo mũthemba wa Moderna iria ciũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa mbere. Njanjo ici nĩ 880 ikiamũkĩrwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mocheche, ikiheanwo nĩ thirikari ya Amerika ũnyitanĩri na ngwatanĩro ya UNICEF. With this donation of 460 doses of Moderna from the United States government, Kenya will now have received a total of 3.6 million doses of COVID-19 vaccine. Mocheche oigĩte rĩu thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũheani wa njanjo kũrĩa rĩu mũingĩ no wamũkĩre matũũra-inĩ, itanya rĩrĩ gũtheca andũ 150,000 o mũthenya na gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ andũ milioni 10 makorwo mathecetwo. We have revised our deployment plan so that we can vaccinate 10 million Kenyans by the end of this year and another 26 million Kenyans by the end of next year. Kiumia kĩhĩtũku a Kenya 40,000 nĩo marathecagwo njanjo o mũthenya. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kiuga mũtugo ũyũ nĩguo ũtũmĩte ikuũ iria iroimana na COVID-19 cikũrũke nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2. Worth noting, ladies and gentlemen, that the case fatality rate has marginally reduced from 2.1% to 2% following our current vaccination efforts. Ona gũkĩrĩ andũ a kuma mĩaka 58 kwambata kũratuĩka matiramũkĩra njanjo ya COVID-19 ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga maheo mweke wa mbere harĩ gũthecwo gũkũ ĩkĩhinyĩrĩria andũ arĩa marĩ na andũ akũrũ mamoimĩrie kwamũkĩra njanjo ĩyo. Of persons above 58 years who are estimated to be 2.6 million, only 91% are fully vaccinated. It is therefore a matter of great urgency that we get 2.3 million people in this category quickly vaccinated to protect their lives. Important to note that this vaccine donation is in addition to our support to Kenya's COVID-19 response through laboratory testing, through supplies and equipment, training for healthcare workers and other frontline responders, public health messaging, as well as research. Mweri ũkĩte Kenya no itanyĩte kwamũkĩra njanjo cia mũthemba wa Pfizer na bũrũri nĩ wĩharĩirie wa gũciga ikĩbatara ũhehu wa gĩkĩro kĩa digrii 70. And another 1.76 doses of Pfizer vaccine, and which are scheduled to be delivered in the middle of next month. Njanjo ya Moderna nĩyo ya kerĩ kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa njanjo ya AstraZeneca. Nayo mũthemba wa Pfizer ĩratanywo kũrehwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte na nĩguo kũgathĩkwo ceceni cia andũ kwamũkĩra njanjo ĩrĩa mũndũ angĩyendera. Njanjo ici nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa milioni 3.5 iria Kenya ĩratanya kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ya Amerika. Njanjo ici ciũkĩte rĩrĩ andũ milioni 2.4 mathecetwo njanjo ya mbere arĩ milioni 1.600 na arĩa mathecetwo cierĩ arĩ 781. Andũ 619 nĩ mandĩkithĩtio werũ kũrwara na rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 13.3. Ikuũ 31 nĩcio ciandĩkithĩtio na rĩu andũ arĩa makuĩte bũrũri-inĩ kumana na COVID-19 nĩ 4,528. Mabũrũri ma Greece, Ngeretha, Denmark na Faraja onamo nĩ mahete Kenya njanjo milioni 130. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.